Wangari anane maithondera ya oria githeti Wangari taroro ria unyukite Wangari ria twari ndogo nake ninendaga kumuikia tuke mutumia wakwa ene ni undu wa mwai ni bari ya mubari ene ni undu wa mwai ria mateiganagira Datumete muna yule kanaliare niye ngaikia Wangari yoende waitego yakwa ile mondo ni asejagia galike umbarwa buri ile mwira wangoro niweli wadukinyaga Yokadia Adirisa kwa na nudae Wana gole atwena nite Natasa ina mugate Yana gari undugiuka Tuligweli tutigane Yana gari undugiuka Tutigane nwanga giku Wangari Wangari Nanyona nyendete Tugia nyendete onakadua Moro yari he mundungi Ile arewa ndoti komu Akiri sere koinange Ile arewa ndoti komua Kadigari dhadita Gikoyo Kiwaga mori kimwengaya Gera thome wangea Usiadhire viroleire Indo siadheire yenagiai Ikora mosi dhaku Mote mora iuwiragwo Witukago ni nyoni Sanga gikoyo Timoro waresho Wangari Aniganya kuya ngoroi Nakaire ngai wakwa Nakejokeria maoya Nekomaka nienda maka Nonore aligwanire Namo nyui wa shanga Kanairia sia kumi Rememio Onaratira komakae Katomae anyoro Tuthomirie mbeu njithi Ndokana mene mundungia Atito ndutari kindu Pasio no atana irwa Ngegitonga gitura Atondo ndari kido Rusio no atana hirwa Ike mutenda waitura Rusio no atana hirwa Ike gitonga gitura Asante sana Asante sana Etako Lady Makivi James Rubarodha kama na makira Etako Kiero ni Kiiraga Na kuwa woko Nekwa Inoro FM Good afternoon Kore ore kwa hana Tene muthenyo mwetha kama na makira muthenyo wa Friday Mudi ni muthaka muno makiria mudi wako igura weekend tukoto keigwa mzuri Amen. Na niende yoka kuria guothi onkire we fiti maundu maku me fiti wera waku we fiti ona togo wika gwakora kuri na mbura nyingi urio fiti na you are very safe oria githeti wanga so karibu tukoto kihuria ginya siri hada wega tha ikomishia hwaine na drake yoka we fiti tena sana. Good afternoon jitagwa Joy wa Masharia. Alright, kama kawaida kama dawa jabadi tumakiri jitagwa jo mwanya dhida Joy. How are you doing, man? I'm doing better than yesterday. Nice to see you once more. Nice to see you too, Njomo Wanyadhira. Oh yeah. Our people are saying that they cannot see us clearly. Can you remove that mixing? Can you remove that nonsense? What? Idi my idea yako. Yako kila live kita pagi. Siko na idea yako kasema ati tuweke live. I am not thinking career. Straight. No, not straight. I am not thinking. Why? I am not using common sense. Ni wewe. No yule kumwira na keki oguo ri na kene umuru. Ni wewe. Kafogu agwathikira.
live na Facebook matwira tondu ko mwana ke gutwa bungo wa digital ne gukararirie ihage mabara ya hinahi wa masala newe na it's not using common sense newe oratutanga in short it is not common to all common sense your common sense is not my common sense but mine atutige to ni kunu maginya orani enehu habari za kutoka hako ni mzuri akagwire kwai dhada lightning where you people you are single yes you are supposed to marry exactly please because this thing it is like it is intentional kagwire egwa erarika dire Hey, we guraji kara githura I know na githura igikiri ni gikoragwo andu mehete parking nginya ku bara aha ona mafathi yes ona manisani ona mikokoteni no ona thande irathandanire nginya mbathi ni irarĩrire aramu ariko maka aramu cirarĩra guothe yeah ni na ni ri ndirakomete tene ni ndirakomete tene ndona gathuri hora na nihachukite ndakoma tene na ni na mekara ujikara haria Dubeli ndegwa ori mukomba gwakana gwari goitoranaga kagambe tutige no atuhenia turigwa ri mukomba gwakana ni kuona kana ni kuigwa kidogo niki iyo ndona migwa gathuri mo toro rwaro rwao no ukanira wakwa ngai ndona migwa ni ndambire ndakinya haria nyumba ndakirwa hecigana ndari gaheire ndirehoria menyaga gigite andu ndehoria ri ndona lightning kurathera ro nyumba gathera ndona tari mundu wa mundu wacoka murati no the urarika andũ metigĩte gĩkĩ mandĩra makite rĩu ngũthekaga rĩu ngĩthoma comments Facebook te mũndũ akiuga atĩ nĩ arathire rungu rwa rĩrĩ waciaku ndũngĩrwo mũndũ nokũgĩra nginya harĩa ũrĩ ũthĩmagauga na ũracia nĩ meciria maikie nĩ ciarika ũracia mangĩkĩona no tohonoke atige mũti mũndũ ngĩrica andũ maripentĩte hwaĩ nginya mĩkora yothe ũĩ mũkũri wakwa Yesu ndetĩkenie ndĩ mũndũ mwega ona kapo ĩrĩa ĩtaraiguanaga maraharokanire taici ya gwĩthamba ũkatũheranĩre tũheranĩre mũndũ wakwa Nake ngwire muthuri wakwa ndaiguĩte rĩu arang'orotaga wega akinyite muno mwathani kaĩ waheire ũkai nĩ niĩ ngũrĩrio rĩu niĩ mwathani nĩ atĩa rĩu ũcio gathiĩ tene harĩa ũraringire ndacũthia ũguo njarĩ nyonire ngui yakwa rungu ikũmbĩ rungu ikũmbĩ na nĩtũhingũragĩra hwaĩ-inĩ ndĩmagĩra mahĩndĩ harĩa ngara kamĩhingũrĩra atĩ nĩye gũtwĩtanĩra mĩici yoka na kaĩ nginya nyamũ cikoragwo na mĩota ya andũ ndĩrakiugo nginya nĩ wena ngũkũ cioraga Wacha broiler. Kaĩ akĩonuhu Broiler. Ambayo nitenda inegene. Ona kũndũ guothe kũrĩthagia ngũkũ cia broiler rĩ nĩ kwandĩkĩtwo mĩrango-inĩ. No hooting. Atĩrĩrĩ niĩ by the way I was very scared by the way. Really? Kinya handũ ngeyũria atĩrĩrĩ mwathani. Ithuĩ tuwe watwĩrire mwathani ndũgatũnina na maĩ. Ũgoka ta mũici. Ithuĩ tuwe mwathani watwĩrire atĩ ngwĩndĩ ya nuhuri tarĩu nĩ rĩa mũico gũtũnina na maĩ. Atĩ ndũkageria rĩngĩ gũtũnina na maĩ mwathani. Kawerico kwa ũkahũthĩra ngwa ngai. Ndĩrataraga ciagambĩra handũ horu. Ũcio nĩ Friday nĩguo tũnyuaga cai. Abakore korodi to muthi ru igambe to muthi tuhingirwo handu roko-ini twikira futaro mathaa macio mari ma kirabu gitu tuhingagirwo yukinya ithara ni mukuhingirwo asa gwito tuhinguragirwo okonyu ni freelancer ito yaku nanga izo andu mangirorira na biru Kegwire kegwire ndongira na biru ndio kwakoigirwo kuwo utakujiwo utiga utajireta tu Gai karibu sana. Kari kegethera imwikira buga. Ndo mari hanei, turi hanei. Turi hanei biru. Yokanya
Otherwise, thank you. Kwina kihoma kioru muno. Yeah, influenza. Kwina Influenza. Kwina kihoma kioru. Kwina kihoma kioru ezeri ni marore ciana. Kwina kihoma kioru muno, kihoma hena kihoma we utaramenya gĩkĩrathira. Gĩtarĩ gĩa kawaida. Gĩtarĩ kawaida gũtinda mũkĩhaya nyũmba mũrĩ othe. Kimia gĩtarathira nona. Wathimũra. Kuherereke. Hena kiundu gĩtarĩ kĩega. Na mwana aho no mothe na nĩte nginya dosi dawa. Wewe bado no arathi na mbere na kuhaya. Ciamenya kana nĩgĩkinyĩte kwanyu kana. Gĩkuo na muno andũ arĩa merĩrĩ makoragwo weak in immune ocio nĩ ciana andũ mĩkangetie tũmĩaka okay kaba kwanyu gwitũ gũtira nĩ andũ othe yanyita nginya mũndũ andũ arĩa mendagia makari ĩkũru itirahũrwo nĩ kĩbande abe kwa imande gũkorwo na marigitari mothe I know kĩmande kĩu kĩendaga ndimũ atĩ ndĩgekĩre tũmaĩ ahũra rũcio wakoma thibitarĩ omegathira gũtirĩ anake njĩkĩte nginya ai kũru mũno rĩu name yaku rwaku nĩ nginya gũtukania hamba kuku akĩnjokeria mahoya gĩciheane ogĩa njata na monyui wa chang'a na iria sekumi ona hili na kĩndũ kĩruta gũthiĩ kwa advice mũrevi kamwe advice ena hangover rũcinĩ kamwe advice joy nĩ kwenda ũtige njohi ma nginya gĩcokanĩrĩria atuĩka mũhambo yanyue hwainĩ na mũtinge conoka ũrandara ndĩ wanyu kamera joy mũndũ maitũ tiaririe rũcinĩ Maria nao sawa andũ ngĩconoka ĩyo kandara ndigane nayo watharĩte we nĩmenyaga mama gwakuire nĩ cang'a goma ĩtĩrathire bamĩrĩ ndũgatharĩ ciana ciaku ciakwatigana naniĩ niĩ rũgĩ mũkũrũi ningĩ mũthenya ũngĩ rũcinĩ-rĩ kamwana acoketie moko na thutha aconokete ndigĩthirire mũtwe rĩu guilty andũ kakwĩ nditinamĩte rwanyu joy akĩra ndwara-inĩ akĩgamba mũkũraria mwaki arabu tĩmũkũraria mwaki atuĩka mũhenga arabu ndagũciragia nĩ mokĩrĩte tene egokĩrĩte rĩu thinacara ithaa ĩmwe tene ore kamũkora hau nja mũkĩthura mbembe mũkũraria mwaki Koinera Wangari Wana Rwengo Wangari anane waithonera ya ore agitheti Wangari taroro ria unyukite Wangari ria twari ndomo nake ninendaga kumuikia weke mutumia wakwa ene nĩ ũndũ wa mwai nĩ bari ya mũgwari ene nĩ ũndũ wa mwai arĩa mataiganagĩra Kadere inira tiga igwe gĩkĩ nĩkĩo kĩũru no oretema Yatuete muna yule kana yale niye ngaikia Wangari yoe ni waitego yakwa nile mondo ni asejagia galeke umbarwa mburi nile mwera Wangoro niweri wadukinyaga Yokadia Hadirisha kwa na thuthae Bana gore atwenanite Tutasaina mugate Yona gari ndugiuka Tulithwe litutigane Yona gari ndugiuka Tutigane nwangagi
Kamoko ndiendete kwaria ciakwa, kamoko ndiendete kwaria ciakwa, no kaba iria njarie gukira iria ngire mwageria gutheka ndi murume, mwageria gutheka ndi murume, na mwathaka na niĩ ndi murumie. Kwende ndaikaraga paipuraini, kwende ndaikaraga paipuraini, 2013 kanyombaga singu na kioro kiarinja, ungendire utheri ugathecanja, ungendire utheri ugathecanja. Deroko ngiumandaci, deroko ngiumandaci, takinyago kwenda korire muthiru kemakatha metha, nathi mwikeingira mutenja, nathi mwikeingira mutenja. Ena nyumba ndere kendo, akuire kira kendo, wea mteta geferi, neke kioru na gaceri. Ena nyumba ndere kendo, akuire kira kendo, wea mteta geferi, neke kioru na gaceri. Na badoga singo, ende onge zamani singo, ende onge zamani singo. Tametambo gitinde mangango, tametambo gitinde mangango. Kegwadinge kamadengaragu, gedida towaru, gehagira ngiwanje terere, ogode gonda bulidio negatoro. Tokarago kerio kwena ndogo, tokarago kerio kwena ndogo. Paruirete nginya igatuika makara ando mayuirenja, metereire mwire umbionja, metereire mwire umbionja. Iye nagotukanero, nakorigwo nikendeka, taima chando moigirembu, gesiragia desteji. Iye nagotukanero, nakorigwo nikendeka, taima chando moigirembu, gesiragia desteji. Mothe twingirite mudi-ini muthaka muno makiria wa weekend sai tuharukite kuharuka ogwo tusonge nayo ningi tukani na tuigue tuoye fiti tena sana Friday ni weekend starter of course ndigetaga wa Macharia ndigetaga Mr. Macharia mwenyewe tiad ani waba umidhirie ndio gete no kare abori ciothe cionke asi mwana mutumia DJ Fatso. Nagia siovendo notera makira ndera gode diete usera avendo ukuzo yakwa nangeshera kwa beste yakwa migingo ndera semania na javere muere turatera anyango tora menyana tora di kore asapana dina migingo itora inere migingo deserio kumo ke humo de karangero tomongo da karakaria tomongo ganero ne metungo itora inere migingo de yora yorio kidumo ondongo toria ngumo era wadingisa kiuno na juga semosheti somo migingo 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 yesere shwana moromo ore twari onyango igwata moiga kiraro imenya gethumo ndahikana ndaitomare okinango umarare ametungo igwanda misi mokimo no anyangwa gethokia tombo darora gakero
nango omigingo itoraine ya migingo geserio kumo gehumo gekarangero tomongo gakarakaria tomongo geriganero nemetungo itoraine ya migingo gehiora yorio kedumo ondongo toria ngumo derawandingisa kiuno najugesha mosieti somo omigingo omigingo anyango nyarawendo tingo siato kubeba nonire kenongeriganero morata wakwa kehejo goro yakona mesiria sigeta ondo nago anyango eruta magoro nyamekwa cia mondoro me magambo nake anyango akenyonia wende muiretu wa mivango tukingerana kehingo kuhatoka na morango akenjera ndiga wasiwasi nekuhang'ira kiraro omigingo itoraine ria migingo geserio kumo kehumo gekarangerwo tomongo gakarakaria tomongo geriganirwo nĩ mĩtungo itoraine ria migingo gehiora yorio kindumo oundongo toria ngumo deragwo ndingisa kiuno najugesha mosieti somo omigingo omigingo kaningonianega mwana kolera okua nepiwa kiekehurutana na niengekegucia mitambo nyandake cionoria heiro wendo cikianjia mchongo ano temperature ya isonge yukerwo ngirukana taribo kinea nyango amithukia kenjera meno ni magambo akiambia gwithithimukwo akenjera tutige icio tekwenda nditi murano kurairia cirata moreno aingeria guoya ngimutitika twi hamwe tugerie toro ndimukuite na ng'ong'o agikena kenjera bado ndayarahene kuhe wendo omigingo itoraine ya migingo geserio kumo kehumo gekarangero tomongo gakarakaria tomongo geriganero nemetungo itoraine ya migingo gehiora yorio kedumo oundongo toria ngumo derawandingisa kiuno najugesha mosieti somo omigingo omigingo kaukae kare kamwe arekekuo abeigaku. Thank you. Nä thaa inyanya na reka 37 nä thaa rega må no makire må thä nä tå tambåraga macambäki maitå må no makä Estedu James Bogua Rosa Ng'ang'a Jathimana kuona tena sana James, thank you so much ndo wako rå mitambo-inä Mustafa Wagarariga nduka-inä ndakuona må no makä rä thä-inä wa mutambo nawe Fredini aje Fredi Ribon, thank you so much ndo wako rå he hukaraja uraja wa macere thä-inä wa mutambo må no makä rä kå yuria nä sana mwena å cio wä na andå sawa sawa mwari wagicukithagia muno makiria Fredi tabitha ya mbura nende yakwona muno makiria Ismail Dictator amagesalimia Kahara uririgwo we uririgwo make Rani sasa Ismail Dictator Anita Kahara aniwe ni ali na Anita Kahara na ani mukuhi John wakugaragaria John gicuki wa mastori ya kugeithia muno nimesemeka sana Jathimana ni kugeithia muno akili kuri mwana wa Ruby's Flyover ona mundu gwetwo ndiragwa farm kora jira geithiria Joy muno makiria tu hamwe kumwena wa Sagana Dr. Kamau wana net pia amekusalimia tena sana Kingati Stefano, thank you so much mundu gwetwo Wambui Wambu othe makiria mitabu-ini mukono wa boda boda ya kugeithia onake hale mwana wa Karunga Dumbe ni geithia ndothe ya boda boda kabisa Ole nenye bwa twende nayo the king wale moiretu aeko getio atwatigana ukioyo nĩ ngoma agĩkũhĩngĩca kĩambia o marayu rĩu magwĩtaga Njeri Mwete Mengi rĩu magwĩtaga
njeri mwite mengi ogata kigwa riu magwitaga njeri mwite mengi riu magwitaga njeri mwite mengi Odita Moshete Ndaigua ruo Naita maithori Ndaririkana Uria ndakwendete Mahenirio nĩ imwa Nacio hoci Ũkĩndigania Ta mũthika cũe Ũkĩndigania Ta mũthika cũe Ogata kĩgwa Rĩu magwĩtaga njeri mwĩte mengi Rĩu magwĩtaga njeri mwĩte mengi Ahũthĩrirwo macuyo gĩteo Rĩu wĩrore Nĩwateire tha Ũkĩingĩra irabu-inĩ Gĩtuĩka mũrebi Nĩguo kundaga Ũkĩra karori Nĩguo kundaga Ũkĩra karori Ogata kĩgwa Rĩu magwĩtaga njeri mwĩte mengi Rĩu magwĩtaga njeri mwĩte mengi Mbeca nĩ njega Gũtirĩ ũcithũire Amuoya wĩ bata Gũkĩra irio cia nda Wewonirio mbeca Ũkĩgũrũka Na njoka narua Ĩthiraga narua Rĩu magwĩtaga njeri mwĩte mengi Ogata kĩgwa Rĩu magwĩtaga njeri mwĩte mengi Rĩu magwĩtaga njeri mwĩte mengi Machete Ahũthĩrirwo macuyo gĩteo Rĩu wĩrore Nĩwateire tha Ũkĩingĩra irabu-inĩ Gĩtuĩka mũrebi Nĩguo kundaga Ũkĩra karori Nĩguo kundaga Ũkĩra karori Ogata kĩgwa Rĩu magwĩtaga njeri mwĩte mengi Rĩu magwĩtaga njeri mwĩte mengi Gũthika Machete The king Kuihuria Tukitelefoni Joy wa Macharia Minacho Mwanyadia Muru Finance Whitstone Studios Gũcono katwa ceremania nawe ũcio mwanake arĩ wakwa kĩnogia no kĩmenyeti-inĩ ndarĩ wa mbere ũi nĩ arĩ na gĩkenda niĩ ndĩ wa ikũmi no kĩmenyeti-inĩ ndarĩ wa mbere ũi nĩ arĩ na gĩkenda niĩ ndĩ wa ikũmi nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩambio Nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kaimana
mumenyete wega wendo mwarubira gwari urugari muingi hau niwe igirire murigo wendo mwarubira gwari urugari muingi hau niwe igirire murigo nijui akwira gari bakwa tene no nitogetiganire kia biu nijui akwira gari bakwa tene no nitogetiganire kaimana mutai waroi yakong uri wa fata Tutiona na garo heni oi ona korono ndikaga message na gutirio na mwende mithomaga na mandiendaga kumenya no ria kugaga na gutirio na mwende mithomaga na mandiendaga kumenya no ria kugaga nijui akwira gari bakwa tene no nitogetiganire kia biu nijui akwira gari bakwa tene no nitogetiganire kaimana ikwita chuga tutingionana nake no kuonana nake no akaiguru tugitũrwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩtatuoranire tugitũrwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩtatuoranire nijui akwĩra gari bakwa tene no nĩtũgĩtiganire kĩa biũ nijui akwĩra gari bakwa tene no nĩtũgĩtiganire kaimana Karabaza songa baba imekataa abanye tamwa I know John Kembu ni ale wako kutotiba wako robon ni ale wako ne okoro na details njega tondu ruda nyito ndungi ni faida na mudi mwega muno na ndreda turikagire gega gakore wakarindi haria tururikareka turamusemania ukito wa content eri enjoy ni akwera gari wako tene no nitogetiganire kaimana ona na koigwa wega muthi na tutirenda kwaria muno tondu turia maku ni ndu wa ngwa hata usokoro riki Ikia turekira yero ndugikoma na duface ya ready kana basi kwa kuma ready tukikira it's okay go you get hapo idemo rago motare onaki wow atako atura mele atele bawazi atu by two kilete havura na yale digo pena twakala Nende soka rigi kiondo kirurite bui dinangamba kiondo lita wigwa kinyande mukenu ngano cia mbere kuri Ngai utoria umaga gwake ogeri kuri macambiki utoria utugayane Ngai uria wajitire ndakoragwo thina wa mutwe na kire twenda sokagira we ni mwihokeku wakiona andu mwingi uro ndikaimanie we ndeinaga adire thire aragire kiungu giakwa kiumerire aragiri agethi Ngai maina watu bra muganda ucio wetũke ite nĩ thĩna kũingĩha ona ndawe ũrenda kũnyũkua
citiriganire ni kuri Ngai woyanaga na ndathutukanagia anja yaku ĩroinĩ roketa ndĩmoranĩrie Ngai ũrĩa ũnjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe na kĩrĩa twende cokagĩra we nĩ mwĩhokeku gwakĩona andũ mwĩkĩhũrwo ndikaima nĩwe ndĩinaga andĩire thire ragire kiumbu gĩakwa kiumĩrire Magiloma Kairetu Kandandi Kaideria Sebastiani wa Kogore Iwitigire kurathimwo wika muciĩ mũgima wĩtũngũmanagio thari gunywo muciĩ umembia ũtiri ũngĩciarwo na thĩna nake nĩagĩkua naguo ndũgakue ngoro maũndũ mothe tigagĩra Ngai ũrĩa ũnjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe na kĩrĩa twende cokagĩra we nĩ mwĩhokeku ũkĩona andũ mwĩkĩhũrwo ndikaima nĩwe ndĩinaga handĩire thire aragire kiumbu gĩakwa kiumĩrire Johnny Ng'ang'a wa Nexus Itheria Domidi Noria wale soko ya Nairobi Jamba cia hinya Nĩũragirie kanibataro rĩothe rĩa mũtũrĩre wĩtanganĩkĩ na mwene thĩ nĩagũtegeire gũtũ tiga gwetha ũteithio waku kũrĩ andũ nĩũgũkua ngoro etereire mwĩre kuwe anja ya thĩna wĩnaguo Ngai ũrĩa ũnjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe na kĩrĩa twende cokagĩra we nĩ mwĩhokeku ũkĩona andũ mwĩkĩhũrwo ndikaima nĩwe ndĩinaga handĩire thire aragire kiumbu gĩakwa kiumĩrire Kengori wa Ansi Printers Mũrugi wa Banas na Posta gĩkĩ kĩrarĩ gĩa gũthiĩ wa mata Macambĩki Ngai akĩrwo mũcomora mathirĩ-inĩ memambio na kana marĩa matigagwo nĩ ngomi Jesokire tume cio ciothe nginya ice tũburi nĩtũmũtũmũra ta nĩatũmire tume cio-inĩ Ngai ũrĩa ũnjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe na kĩrĩa twende cokagĩra we nĩ mwĩhokeku gwakĩona andũ mwĩkĩhũrwo ndikaima nĩwe ndĩinaga andĩire thire aragire kiumbu gĩakwa kiumĩrire Ngai nĩkũnduranĩra na arĩa wanatugara nĩũrandaranĩire na arĩa wanarĩrĩra mathirĩ nĩũkĩrĩte thũire cira njikĩtie rũtara igũrũ marendaga nderwo na thĩna thutha ngwendiganĩre Ngai ũrĩa ũnjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe na kĩrĩa twende cokagĩra we nĩ mwĩhokeku gwakĩona andũ mwĩkĩhũrwo ndikaima nĩwe ndĩinaga andĩire thire aragire kiumbu gĩakwa kiumĩrire Karatu wa Mũraya na Jose Gatutura kũnyitĩrĩra njamba biũ Ngai amũrathime mũno mũragiririe kiumbu kiumĩre latest ya gacathi wathu ithaa rĩrĩ ngĩtũrathaka rege cia gũthiĩ 1-2 kũigua wega ithaa rĩrĩ ciuma cia gũthiĩ ihenya kana atĩa mzaĩ nĩ hega Ukorimo ni ule ula bara. Kwa mukali, kwa nini unakuwa mukali? Ni esteem ya kwa thimu iharuka gathi. No nginya ukarora mudi. Hele ubatiwitane na mudu muzae na hale utafatie. Pole basi. Sawa, nite bebe basi. Abu. Nite tu. Wagwan salakta bulupa. So turahasiri gaitha rere kiria kuigwa msuli. Gaitha ria kumedi. No meditate. Meditation. No meida try bernage ni. Hey, by the way. So meditate muno ira.
Matogerera mahinda. Maratogerera mahinda maigaingi. Koguo ni wona Jathani. Jathani githiko na mohoro ri ni kureka nyimagare o hani. Hanini. Niki. Kibiriti igire ko. Ita magatigana nana ni mawe. Ino kuria ni getha riri. Ndiraga kibiriti. Iro raigire handu kirauru. Ndagira opena. Ira no uruthiria kibiriti. Ira ni twacererwo. Twacererwo uthi haria. Magomano-ini. Waraigire au ni ruthu. Ateigua ma. Reusas. Kona wache. Houston Studios. Flex communication. Don't have you got them hold in it. Johnny, my precious guy. Shiro,
kwani uende kwendete shiro tukandikanie ora-inĩ rĩakwa nĩ uende kwendete no mũraigua wache nikabase baro wache kana tutumarwani wache shiro tokanje ora-inĩ Tawa kama mwana wa Jenny, kama mwana wa Jenny, kama mwana wa Jenny, kama mwana wa Jenny. Ai, umuthi Fred ndio ndio kiria mudio na nini. Ai wakinya na wathikira muvira. Asa na Chelsea. Ndwaga savire. Ndunacokera maita matatu. Shida yako iko wapi? Kama mwana wa Jenny, kama mwana wa Jenny, kama mwana wa Jenny, kama mwana wa Jenny. Nenda kenda tuthikirie mwana njira gwetu. Kama mwana wa Jenny. mathaa uramenyithire Inoro FM twihaha niguo tukumenyithire kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM Inoro mĩaraho. Matamo ma mohoro thaa kenda. Wabici ya munene wa thitango cia mũingĩ nĩendekithĩtie mwĩkũĩrwo ũmwe wa njũragano cia Shakahola thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi atuirwo kĩoho kĩa mĩaka 11. Abithaa kuma wabici ya mũtongoria wa thitango nĩwe Jamii Yamini endekithĩtie Amanya o wa mĩaka 8 njera kuona akoretwo ahingĩirwo mĩaka 3. Aritũ arĩ mbere ya mũcirithania nĩwe Daina Kavedza. Thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa irio nyũmũ rwa NCPB nĩrũigĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arĩmi nĩmagakinyĩrwo nĩ thumu wa kũhanda wa thogora wa thĩ matũra-inĩ mothe ma North Rift. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa NCPB gĩtarũ-inĩ kĩu nĩwe Gilbert Rotich nĩrĩtie arĩmi matigakorwo na wagagu akĩmoria gũcerera makũmbĩ ma irio nyũmũ marĩa me hakuhĩ na kũrĩa maikaraga. Ataro marĩki witũ wa mohoro nĩwe Salome Mũrugi aratarĩria. Gavana wa Uasin Gishu nĩwe Jonathan B nĩerĩga gũteta kumana guoya wa wagi wa thumu wa kũhanda wa kũigana arĩmi mwena ũcio. Meneja wa makũmbĩ ma thirikari ma irio nyũmũ rũgongo rwa Rift Valley Gilbert Rotich nĩorĩtie arĩmi kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ matikagĩe na wagagu na handũ hake macerere makũmbĩ ma thirikari ma irio nyũmũ NCPB icigo-inĩ ciao kũrĩa arauga nĩmakũhota kuona thumu wa kũhanda ũrĩa marenda. Nataka nihakikishie wakulima ya kwamba serikali imeweka mkakati ya kuavail mbolea ruzuku ya kutosha. Kusikue na ile wasiwasi kwamba mbolea inaisha, mbolea kupitia His Excellency the President ya kusubsidize production. Hii ni ile nguzo moja ya serikali ya His Excellency the President ya make sure kwa cost of production ya kuproduce chakula kwa nchi ni ile affordable. So mkulima asikuwe na wasiwasi, kama tuko na vocha yako ya mbolea ruzuku, wewe tu tembelea NCPB depots countrywide. Hau kabere gavana wa kaunti ĩno Jonathan B nĩaraugĩte atĩ arĩmi mahota gũcererwo kũhanda kĩmera gĩkĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa wagi wa thumu wa kũhanda, akiuga atĩ nĩ ũrathirĩte makũmbĩ-inĩ ma thirikari marĩa marĩ matũũra-inĩ na atĩ mbura nĩ ĩrathiĩ na mbere kuura mahinda-inĩ maya ũrĩa arĩmi magĩrĩirwo gũkorwo mĩgũnda-inĩ makĩhanda. Kuna chama mmoja zile stores za milestone zile za nyumbani za cooperatives saizi hakuna mbolea, watu wamechukua, na hii mvua imekuja kabla sisi kujipanga. Mvua imekuja mwezi wa 3 na kuendelea wakati ya kupanda, lakini kulingana na meteorological department wanatuambia hii mvua imekuja na imeamua kukaa hapa. Sasa imetupata kabla wengine hawajavuna, wengine zilikuwa mbolea na mvua imeamua kwamba itoki mpaka mwezi wa 5 huko. Kwa hiyo tumesema harakisha kwanza ile mbolea kufika mashinani huko, kwa sababu wakulima wengi wanakuwa nyumbani, wale ya bag moja bag mbili wanakuwa kule nyumbani, wale wengine na bodaboda. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi.
Gwatanĩro ya atongoria mũthanĩro nĩ mambĩrĩirie mĩcemanio ya kĩũteti thĩinĩ wa kaunti cia Tharaka Nithi na Meru. Mekaria marĩ mwena wa Chuka Tharaka Nithi atongoria acio nĩ mokĩrĩire mũnini wa president nĩwe Professor Kithure Kindiki nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũhũthĩrwo nĩ kũgayania kĩrĩma. Nĩ macokete makoria thirikari gũcokia na mũciĩ ya Kenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ marĩa magũmĩirwo nĩ mbara gatagatĩ ka Amerika, Israel na Iran. Mwandĩki witũ Ina wa Kamukwa ena riboti ĩno. Tushikane na kazi, tusishikane. Wangapi wanasema tushikane na Kalonzo Musyoka? Makiaria marĩ mwena wa Chuka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi atongoria aya matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ marutĩte mahĩtia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki makĩmũcukĩra kũhũthĩka kĩũteti kũgayũkania mũingĩ wa gatagatĩ wa bũrũri. Mimi nataka kuambia my younger brother, please don't be used by William Ruto to divide our community. Our strength is our unity as a people. Our people are one na hatuwezi kubali kugawanyika. Mũnini wake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka orotete ũtongoria wa William Ruto akiuga ũthiĩte na mbere na kũharagania rũhonge rwa gĩthomo bũrũri-inĩ. Really hata primary education yameharibu Ruto. Nimepata ripoti asubuhi kwamba watoto wengine wameanza kuanguka chini kwa sababu hakuna chakula kwa shule. Wazazi hawana namna. Kwa hivyo tutarejesha secondary and free but primary school. Watoto lazima wapatiwe chakula ndio angalau wapate nguvu ya kuendelea na masomo. Ona mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi batigĩtwo na thutha akĩenda thirikari kũhiũhia mĩhang'o ya kũgĩra Kenya arĩa mahutĩtio nĩ ngahĩha iria irathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma Amerika, Israeli na Iran. Tunakuangalisha wewe William Ruto, tusione Mkenya yeyote amekufia kule Middle East kwa sababu tunataka Kenya Airways wale wako kule na wako stranded ati walipe nauli. A responsible government should just take ndege 10 ama 5 upeleke ile na Wakenya nyumbani wale ambao wako stranded. Adini hamishi watu vinotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye Jetogo Wainaina wa Kamukwa. Rĩu amũkĩra mohoro maya na mangĩ maingĩ cikĩhanda thaa 10 niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya Wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mani mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari ya Kenya nĩ tacoketie makinya ma gũtigĩrĩra mahũa ma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marathiĩ na mbere kwendio thoko cia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Rũraya. Ũũ nĩ thutha mabũrũri ma gĩtarũ kĩu kĩa EU kwathĩka mĩtaratara makĩria ma kũgiria mahũa marĩa magũmĩirwo nĩ tũtambi twa false coding moth FCM kũingĩra thoko ya gĩtarũ kĩu. Bũrũri wa Kenya wendirie mahũa ma mũigana wa ciringi bilioni 70.1 mwaka mũhĩtũku mabũrũri-inĩ ma Rũraya, kũrĩa mũkana ũcio nĩ ũgwati harĩ thũgũrĩ ya mahũa ma gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu mĩtaratara ya kũhũthĩra na FCA mĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kũrutithia wĩra mweri ũkĩte tarĩki 23, kũrĩa minista ya ũrĩmi yugĩte ndegwĩtĩkĩria ũndũ gũthũkia thoko ya mahũa ma Kenya. Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte thirikari nĩrĩkĩtie kũiga ceceni 134 cia gũthomithia arĩmi a mahũa njĩra cia kũrũa na tũtambi. Ngorono ya Wonjoria. Thirikari nĩyerĩtie kũrĩha ene nduka cia ũrĩmi arĩa makorirwo magũra mbegũ cia kwendia kuma kwĩ rũhonge rwa mbegũ cia ũrĩmi rwa Kenya Seeds. Onjorua ũcio kuma kaunti ya Uasin Gishu maugĩte magũrire mbegũ cia kũhanda cia thogora wa igũrũ, no thirikari iracoka kwanĩrĩra mathogora macio nĩ magũithio. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa arĩmi gĩa Kenya Farmers Association KFA Kipkorir Menjo augĩte arĩmi aingĩ marathiĩ kwara raini kũgũra mbegũ cia kũhanda thitoo-inĩ cia Kenya Seed kũrĩa morĩtie citwarwo hakuhĩ na arĩmi. Ile kitu imechangia kuwa na misongamano kwa Kenya Seed stores ni kwamba agrovet ambao tayari walikuwa wamenunua mbegu kwa bei ya juu ambao walikuwa wameongeza hapo awali hawajapewa compensation na Kenya Seed ndio wauze vile vile kwa bei ambayo inatakiwa kulingana na ile price ambayo wameweka chini. So hiyo imechangia sasa watu waenda wafinyane huko na mbegu siku nyingi kwa agrovet na hata stockists, na hiyo sasa haifai kwa sababu mwishowe wale stockists ambao labda waliomba pesa kwa bank hawatakuwa na uwezo wa kulipa pesa zao. Ngorono ya Wonjoria na macio mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau.
Gorono ya Wojoria. Uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App. Orore kumbe Play Store kana App Store. Negokinya maundu maingi makiria. Meji muturire wa kireu. Wena Citizen Digital App. Nukuhota kurora na guthikiriria TV na shashani ya redio gukenagia. Hĩndĩ yothe uri handũ hothe. Nukumenya maundu marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maundu megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mwenye mwiko ndio mpishi. Maana ya nje ya methali hii ni kuwa haina maana ya kushika mwiko kama hautapika sembe wewe mwenyewe vile inafaa. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Tupike sembe vile inafaa. Advanta Seeds Company ni kambuni ithondekaga mbembe cia kuhanda kuria gutari mai maingi, ikuraga kwa ihinda ria mieri 3 na igakuhe gunia 30 hari eka. Mbegũ ici iretwo ADV 2308W ikuraga Murang'a, Kiambu, Kagundo, Tharaka Nithi na Embu. Hora 0725513418. Hapa Shabiki.com yuga ni big wins na kuomoka. Big multipliers za juu na Votrix, JetX, Hydroplane, Comic Crush au Aviator na celebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki in Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCB license number PGA 0001082. Kujipanga na Cobank ni rahisi, kapesi tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nutrition fit Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Shesheni hamwe nawe Nugitele idu nawe Tage kwa namukogo Na nikio tukaga hari uriwe Kuguthikiriria Ona kuonana nawe Imana nirado Kaka mbura ya wakawaida Wakinya niotana wito Naguo Dure githimi Ushi watu binotana Nigithomo kia rimi Mugambo wa Mungu Nigithomo kia mabuku Uhoro wa dini na witikio Iona uduye wito Eko Ona biashara Gorono ya Wojoria. Barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciari arĩ bata nĩ akũrerĩire arĩ na thĩna mũingĩ wĩgiĩ cukuru okainĩ mwega iria kinya korĩnji na ũgĩũka Nairobi gwetha mĩaramano gĩkumbũra mawabici ma Nairobi makambũki mabenji na maceceni o andũ anjũkũria watũmwo nũ ũgĩikia moko no kĩo mũng'ang'ano mũng'ang'ano auni kĩndũ gĩothe nĩ mũng'ang'ano agakũng'ang'ana mani ũkũrarĩrĩra gũtirĩ cũcũ wa mũndũ nĩ akiri kĩmenyano auni kĩndũ gĩothe nĩ kĩmenyano ũyaine nao nĩ mũndũ ũyũ wakinya sema mimi nimekutuma asante ino tauni rĩ
ukianjia kwendia tuku otomia liro yale obeba beine ya waite akinya Amerika juma kagwa nawe ukambikaria kamuti marathoni yone ngingo ya kuria yaraire ikwiuga gotanya mu agithaka athie gukua ngoromo aririkana kimago tida yo bati mungangano auni kitu giothe ni mungangano agakungangana mani ukurarira utiri susu wa mundu ni akiri kimenyano auni kitu giothe ni kimenyano uyaina nao ni mundu weru wakinya sema mimi nimekutuma Masanya azimo Ayo Victoria kwa nyumo zinewe arorete iguru mathina mothe mandewe otumagirwo kanitha univo kunithiru ciande kunirenda cindano giatigana ugakomerera atogatuma Ngai nĩ mwega maica no mathongaga uria kũrakĩrĩira tiguo gũgũkia Ngai nĩ arathimaga makũng'ang'ani mũng'ang'ano auni kĩndũ gĩothe nĩ mũng'ang'ano agakũng'ang'ana mani ũkũrarĩra iri cucu wa mũndũ nĩ akiri kimenyano auni kĩndũ gĩothe nĩ kĩmenyano ũyaine nao nĩ mũndũ wĩru wakinya sema mimi nimekutuma Dr. Fix aka Kaka Kolo dukana egutira urokaga irathimo gĩa cererwo gĩtũmi Ngai ndorathime ĩyo biacara wendaga kwandĩkwo twĩke mwandĩkani andũ aya wonaga na mbeca taũni andũ amwe moigaga nĩ ũhoi wa ngoma angĩkũhe ng'ano cia thĩna manarĩa wamenya Ngai nĩwe ũrathimanaga mũng'ang'ano auni kĩndũ gĩothe nĩ mũng'ang'ano agakũng'ang'ana mani ũkũrarĩra ũkiri cucu wa mũndũ nĩ akiri kimenyano auni kĩndũ gĩothe nĩ kĩmenyano ĩina nao nĩ mũndũ wĩru wakinya sema mimi nimekutuma mũng'ang'ano nĩ ithaa rĩa kerĩ ithaa rĩa kumĩria tũbarĩra-inĩ haũrani mũno makĩria ũtabaini wa Inooro FM thaa kenda na dakika 16 taũni yothe nĩ mũng'ang'ano taũni yothe nĩ kĩmenyano ukifika sema ni mimi nimekutuma ukifika sema ni nani mimi nimekusense taũni yothe nĩ mũng'ang'ano by the way let me tell you something nowadays I tell you squeeze by the way iko hivyo kundu kuingi na kuingi ni network unajua nani nani haujui Wage Yakibu kinya college Yakibu urama wa kusema Nairobi muso bado alikuwa nyukia bure tukiari tukuka tukuturanirwo mwana tukaturanirwo turanirwo no umuturanira father bugu kila no dukamehiurie kila tuweka tu yateka hiyo side yateka hiyo side ni sawa tukuga town ni mumenyano exactly town ni kimenyano hata ukienda wapi wanaingira wapi zireko sema ni mimi nimekutuma I know hiyo line isikose Amerika ndoka unikara tu mado ingi makoro makiumia muno makiria na gimakaga opportunities juu ya hizi ma connections za ufala ufala eni tondu wariri ciana nyingi cirakiaga mawira ni ndwako ukaigua tondu twathie nawe nie ndi muthomu muno nginya gukira ukaigua we ona twathomire wega ugathie ukayo tondu matuna connection sijui hii kitu itaisha lini yani mbaya tu kana riri o ithuĩ nyebere ituthukagia ndeto eno ona taruga kodi na mwana wakwa we no muthomu fiu na akahituka na he andu agithii kuria wira handu muhe chance ya guthuika interview na kuria wira ri gakuhurira agahurira mundu njui kundu kuriku atiriri ndiye gutumira nyavira hau imagine ndumenyaga tu gwika tucemanie bypass
Are dusu ndugithira ndugithira inaanza na mimi na wewe tota kugate ateneke you know tugani mutori tutikena connection na ki na mimi na connection na guao kwa ithu tuhotire ino tuhote ciana citu irare ne anyu kwa ndeni uko ata nyinyi no I don't know ndu gathira ri sijuangi ginya mathibitari ugakora thibitari cia thirikari ukora mundu vivi ndekwenda gubanga raini imagine agitungatirwo kana akeheo tungata kurigana njira yagirire mami ne mokwe njira mundu angetaru ne ta BP habite kamuhetokie na hena mundu hau rabatara imagine mundu ikashote hau rabatara gutangikirwo kwa ihenya kimenyano ai ache bwana maisa no mathongaga uria kurakire iratigwo gukia ai ni arathimaga makung'ang'ani mung'ang'ano uni kindu giothe ni mung'ang'ano agakung'ang'ana mani ukurarira iri susu wa mukute akiri kimenyano uni kindu giothe ni kimenyano uyaine nao vimundo wewe wakinya sema mimi nimekutuma Dr. Fix so bodo cio ni ugagithira hene weze ta wandika sai maro bero etagwo mung'ang'ana tugaithare ne ithare yako igwa wega exactly ithare feel good Friday feel free kujiachilia vilivyo ndigitagwo wagaceri nani ati ni agaceri adelo gaceri yeta dejwe ati ni gwa kwetanio nawe etanio ke hang to around ati good afternoon ndigitagwo wagaceri ni agaceri so kia ke viriti huko baba pekeyu tihidra kagora manya roige marwaga mesiria ndino ya heho kuthira indo icio muthu kwa nini wacha na kiberiti inaongeza joto adoige ne mathani na matule ana rwadi kuga wetoga seri after wetanio na mundu wakwa From England straight to America, even down there in the valley of the Pacific. Japan straight over to China, fire burn the slave master. In a Babylon there's a disaster. Well, I can't get no food, no water. Get up and come, get up and come, get up and come. Hurry up and come, hurry up and come, sister Babylon. Like a falling meal, the fall into the stream one day. Well, I say, so is the Babylon. Selassie gonna wash them away. And for all the heathens still they've done, now them gonna get paid. Get up and come, get up and come, get up and come. Cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. Cause Babylon done. God promised to spread the weed and give sight to the light. No matter what their oppressors do, in this year I'm not Gideon times. Rasta is here to conquer all trials and tribulations. So pack your little grip and come, let's leave out of Babylon. Get up and come, get up and come, get up and come. Cause Babylon come, hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. Cause Babylon come. I hope it's not in Babylon. Mount Zion is my home, and I say, any day from now, I and I got it known. Calling on Rastaman, no more with I and I know. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. Cause Babylon come, hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. Let's say Babylon come. Say from England straight to America. Even down here in the valley of the Pacific. Japan straight over to China. On the Austin. Feel good Friday. Babylon, there's a disaster. Good. I can't get no food, no water. Get up and come. Woko niko ino FM mshio watu ginotana. Sikia mzuri. Sikia mzuri Chambe believe. Kuja naye. Hurry up and come. Hurry
up and come, hurry up and come. Idare yako igwa wewe. Niterera suva. My home is not in Babylon. Mount Zion is my home. Tigana na biro. Any day Tunashughulikia. I am a yard. Washughulikia biro wa nyoto. Weka chini biro. No more will I and I home. Hurry up and come, hurry up and come. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. That's Babylon. Barra yako ihoria. Aigwa neko ihoria. Neko ihoria proper. Oka ihoria kinyanya derreka. Derreka gero. Walikerie. Oka ihoria. Ka. Kare kigo to show. Oso no. Oka ho. Nore otwa ko ihoria. Oso ka nore ihore. Ane aditamina. Nore kera huaide. Tigana gukera. Kwa dedi. Kunde kwa athuri kidogo. Ndoni Derito ni ana dance. Yara kanokuru. Kanokuru natika kuigura sati muno. Na ni tuku. Ayo Derito. Ayo la baba yao. Baba yetu. Ata nai. Ras edu. Atiko ereveta como murras. Estoy mabudi na maras. Maida tunete. Dire go kore na hizi. Ni Jamaica. And the sun. Mahoya makirasta tempo. From the Bible to the Quran, Revelation in Jerusalem, Shalom, Salam Alaikum. You can see Christian, Jews and Muslims living together and praying, Amen. Let's give thanks and praises. Baruch Ata Adonai. Baruch Ata Yerushalayim. Baruch Ata Adonai. Baruch Ata Yerushalayim. Jerusalem, here I am. Jerusalem, Jerusalem. Yende irudi au si? Here I am. Tuenda wogu ni. Jerusalem. Ana mabada mali tu sio yale kidogo. Nini? Big up Ras Javan. Jaman. Ras Javan. Jaman Sanders na kana understand. Ras Karemba. Tukia tiriri. And Ras Jubush. Tutagaza tariki Jamaica to include Jamani. Jamani no ginyage to igwa tariki He's a very busy man. Kidogo atu aneme kama kwa nini tumwekirira riri. Tumwekirira boro wega wa kindu gitagwo. Ine. Nganganite na mathati ana mahoro. Mohoro ni manako. Aenda guka. Jamani ukareki okay. Yada riri. Yada okay aikare ha. Jamani uka Jamani. Kama no. Ka baba yao.
Atoa kanio kwa rasaga Jathani. Jathani uka. Unamkimbiza sana, no? Where is the love to be found? Jamaica, no problem. Feeling sticky and dirty. Aya bora ndaza jaman kaja run rasta bua. Tambe tumunegere itawo do memo. Memo ni atiriri. Turatagana na kitamutaririe wega. Jathani ni guku Kenya. Tuko Kenya saa hii. Sisi ni wa Jamaica, sawa? Sisi ni wa rasa. Wa weto ayandai. Ayandai ras Jathani. Ayandai ras Jathani. Y'all go up to the 9. I and I want Miss Sharia. Yeah, man. That's a do. Yeah, man. Yeah, Nai Jathan Kamau. I didn't talk about. Yeah, man. This is the time I'm telling you, man. Yo. Give us away from the top, DJ. Okay, man. Okay. Pull up from the top. All right, my nigga. Nigga tiki rasta we. Alright, my guy. Jaman, how you doing? Kwenu kwema? Airi rasta. Airi rasta. Airi. Tempo ni aba rasta. Pagidira. Ula. Oh yeah. Mama, where you are? Hey, Jaman, wagwan. Wagwan, Jaman. Wagwan. Jara safara. For the city, any years ago, promise. Yaruna usijaribu kuamuka hapo mzaya hapo tunapiga isho na mimi ndiye ile side nyingine nikasome mohoro. Buda enda achana. Usikuwa nasoma ni usiniza nini hapo sawa Buda. Sawa Buda. Sawa madam. Wana wenda kwa ile meza huyo akae hapa tupige na yeye show. Himo na news? Ina shida. Joke futo. Ni hele direct ile wiki. Nakuona sana. Thank you so much, Jathani. Jathani, we love you so much. Asante sana. Ya Wolan. Shut her down. Princess Joy. Princess Joy. Princess kagera rasta ine. Rasta, yeah. Oh. Nani pati ukuratia? King Jathani. King Jathani. Yeah. And her princess. Wakarairo. Kinini kiarege. Uka kirathi kinini kiarege. Kirathi ke? Kirathi kiarege. Ya Kingston, Jamaica. Kingston, Jamaica. Ito die kule Kingston. Yes. Yeah. Wewe tutale kirathi kidogo. Private. Todo ndona mugura ni akinya aye. Ke ari kia ni gushoka. Ina ma. Nigura maudu mashi. Tuko muno. The streets of Jamaica. No place to go, my boy. Na wakatoka rikani oro ya Citizen Duka tuna na mdogo wetu Jomo Anyavira kabisa atereu doka iwe na wasiwasi atondo Ramadhan mara guthirira ate horo wege weka shopping la hasha todo kire bati gweka no gutuma list ya indo iria rabatara niguo na uratuma kuri WhatsApp number iriku ni 0710487487 list ya kuya shopping uratuma kuri 0710487487 Citizen Duka tugane the home of this car. Kato sokereria kiria Kenya. Nita sokereria. Asare dhoma tare kiria rama manyi. Dia 0710 487 Mogore. Wakarairo. How are you doing, Rasta? I'm not a Rastafarian. I'm not calling you Rasta. I'm the one who's Rasta. How are you doing, Rasta? I'm not Rasta. You doing well? I'm okay. You want something? Want something to cheer you up? I'm cool. Wagwan. Wagwan. How are you, Jomo? No, Ras Jomo. Ras Edu. Huh? I'm Ras Edu. Ati Ras Edu? Yeah. How are you? I'm good. Jomo Komeguta. Yeah. Okay. Karibu sana. Mwaka vizuri leo. Asante. Thank you, baby. Hey. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inono nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida
kinya ni utana witu naguo nduri githimi muciĩ wa tũgĩnotana ni githomo kia urimi mũgambo wa mũrĩmi ni githomo kia mabuku uhoro wa ndini na witikio iona unduire witu ona biashara rono ya Bonjoria tabarĩra citu ni cia gugucanjamũra ona kuhe mieke kuri andu othe na tutinogete ona hanini ucio ni uhoro wa ma Inoro FM ni muciĩ wa tũgĩnotana Inoro muciĩ wa tũgĩnotana nĩ tufa wa mathako. Right, bamba mwana michezo tigire iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiro atukwambĩrĩria na kũmũrĩka ũrĩa anake na airĩtu mekwĩgarĩka weekend ino iharo-ini itiganĩte atukĩambĩrĩria thĩinĩ wa ligi ya FKF sub county ya Thika kũrĩa Mighty Warriors arĩa moimire draw ya bao 1-1 weekend thiru na Kisii Stars akiumia kĩharo-inĩ gĩa Sparkles Arena makanyita ũgeni Munyu FC Shield nao maigananirie hinya na Villa Stars bao 3-3 weekend ino magĩcemania na Shakers FC kĩharo-inĩ gĩa Kisii kwa Masai Shakers FC hadu-inĩ hao weekend hĩtũku yanũrire Sparkles ĩrĩ mũciĩ na bao 4-2 nyanake cia Mangu Youth magatindĩkana na Sunny Brook rũciũ mbĩtĩka ya mbere thĩinĩ wa ligi ino Tora Youth kĩharo-inĩ gĩa Tora Grounds magathaka na nyanake cia Mangu Youth ngucanio yao ya mbere weekend ino na kwa kuria wodini ya muthithi bitika cia Chairman's Bravo Gatwe Cup thaa 7:30 muthenya wa kiumia muthithi ikaburana na Joy Stars FC na Oirigiro FC marike oro kĩharo-inĩ gĩkĩ thaa 9:30 magĩtũngana na Gofe FC Jora FC kĩharo-inĩ kĩa Jora magatũngana na Gĩkondi FC thaa 7:30 mwena wa Jora na All Stars maburane na Gakeu FC thaa 9:30 ino ni wiki ya kana ya bitika ici ire netanya rĩa ũkũria na ũrĩmĩri wa taranda ukinyeria Young Stars FC ĩrĩ mbere thĩinĩ wa pool A na point 7 thutha wa ngucanio 3 moimĩtwo thutha-inĩ wa Mahiga FC point 1 thutha Gakeu FC marĩ mbere thĩinĩ wa pool B na point 4 mathakĩte ngucanio 3 Jora FC ni akĩrĩ maiganainie point 4 na Buffalo FC rodo mwe na All Stars FC magĩtigithũkanio nĩ ũingĩ wa bao Saimo wa Gĩatha niwe umenyithĩtie cikuma mwena wa county ya Murang'a na rigoti rĩa gũtuithania macira ma mathako bũrũri-inĩ Sports Dispute Tribunal nĩrĩteanĩirie itua rĩa kamĩtĩ ya macindano kĩama-inĩ kĩa FKF rĩa kũhe kĩrabu kĩa Gor Mahia na Nairobi United point 1 thutha wa ngucanio ĩrĩa yatiganĩirio mweri-inĩ wa Dithemba ĩrĩ ndagĩka ya 58 rĩu igoti rĩrĩ rĩkĩenda kamĩtĩ ĩno gũthikĩrĩria cira ũcio rĩngĩ na kũtuithania makĩrũmĩrĩra watho wa 2019 no ti watho wa mwaka wa 2025 ngucanio ĩyo yarĩ draw ya bao 1-1 gĩtiganĩrio rĩu kamĩtĩ ĩno ĩkĩheo thikũ 5 gũkorwo ituithanĩtie weru cira ũcio SDT ningĩ yugĩte kamĩtĩ ya mĩtugo thĩinĩ wa FKF ĩrĩ wobici mũgarũ wa watho kirafu gĩa Kabras Sugar kiagonya na kĩrĩa gĩa KCB no tu marĩ matarĩ agũthe thĩinĩ wa ngucanio oro na ĩmwe ligi-inĩ ya Kenya Cup weekend thiruma kia Brand Scripted RFC na point 25-8 Kabras makoretwo marĩ koigi thĩinĩ wa ligi ĩno kwa ihinda rĩu mwandĩki witũ kuma Naikuru the center forward Robert Wamaina akĩgeria kwenjera nĩkĩ mareka tofauti na irabu iria ingĩ thĩinĩ wa ligi ĩno ya Kenya Cup Otani wa kirabu kia rugby gĩa Kabras Sugar umanĩte na athaki timu-inĩ ĩno kũgĩa na ihinda iraya magĩtungata ndeto ĩno ĩkĩanĩrĩrwo nĩ Amos Wamanga kocha wa rugby timu-inĩ ya thukuru wa thekondarĩ wa Kakamega. They've been building a team for quite some time. Over the last 10 years, you'll find that they have been using the same players, which was a young team generally, and it has matured together. So that bonding, being together, would have definitely assisted that particular team in terms of the performance they're showing today. Kũringana na Wamanga ugĩte thengia na athaki aya kũmenyerana na kũmenya hinya wao marĩ kĩrabu-inĩ. Oho kĩrabu gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩgerera moko-inĩ ma makocha marĩ na ũhĩgĩrĩru mũnene harĩ mũthako ũyũ wa rugby. Secondly, you can also realize that Kabras has been having a very experienced coaching staff, and basically that investment part
part of it, must have worked very well in making that particular team to gel. Therefore, that great performance over the time. Mwena-ini wake Benson Mwendo wa kocha wa timu ya All Saints mwena wa Embu augite kirabu giki gia Cabra Sugar gikoretwo gigikuria iheo cia muthako uyu wa gonya kuma rika rinini. Iheo iri nginyagia mathukuru-ini ndeto iria kuringana nake ni icangĩire wagĩrĩru kirabu-ini giki. So about the age grade, they have age grade below 10 years and below. Na bado wako na a very big pool ya young men who are finishing from high schools. They are containing them in the field, and I think their exposure is on another level, having some of the best coaches, and still they are retaining Kenyan players na bado tunaona internationally. Bernard Rotich nake ni kocha wa timu ya Blood na arĩ na woni ngũrani wĩgiĩ kũgacĩra gwa timu ya mũthako wa gonya ya Cabra Sugar. Quality ya players, I think are a good number of that team players wako national team. Actually who wanna make half the national team. Coaching pia I think ndio imekuwa the biggest aspect kwa hiyo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM tubo wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Na koja wa bũrũri kĩrabu kĩa Arsenal na arĩa nĩo manahotana gĩkombe kĩa Betika FA Cup maita maingĩ arĩ maita 14. Rũciũ raũndi-inĩ ya gatano magacemania na Mansfield Town thaa 9:15 miaraho na Chelsea makinyitwo ũgeni-inĩ Wrexham ũtukũ thaa 3 ĩtigĩtie kuota nao Newcastle St James Park amonane na nyanake cia Manchester City cia Pep Guardiola. Rũciũ Wolves nĩo mithigo magatindĩkana oro rĩngĩ na Liverpool arĩa mũthia magĩcemania thĩinĩ wa ligi nene ya EPL. Wolves ikianũra nyanake cia Ancelotti na bao 2-1. Raundi ĩno ĩgĩthiĩ na mbere nginyagia mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte kũrĩa West Ham United igatindĩkana na Brentford muthenya wa Monday. Bamba mwana michezo ugo niguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady amũgũre wa Karuiro gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Jitagwo Captain Festus Lango na ndi mwandiki wa mohoro na shabiki munene muno wa timu ya Arsenal kuria Ngeretha ligi-inĩ ya EPL. Kimera gĩkĩ noko tutikuinukia ikombe 4 tutikwaga ikombe 2 muno especially ni hakwa ndirauga tungioya ligi ona ikombe icio ingĩ ciage ni hegũka wega muno tondu ligi nikio gikombe kiria gikoretwo gituhe pressure muno guku nja na mashabiki a timu ya Manchester United. Ni bata wako kwanja ni twambe tuinukie gikombe ikombe ta 2 Manchester United matari onaki kimera kiu no gĩkorwo gĩkĩega muno, but hakwa ndauga tũngĩinukia gĩkombe kĩa EPL ikombe icio ingĩ kana gĩkombe kĩngĩ kĩrĩa tũkũhota ingiuga igakorwo bonus. Koguo niĩ ndĩ na mwĩhoko nĩ tũkũinukia ikombe 2 kana 3 cia nyiha muno, na gĩkeno gĩakwa kĩnene muno nĩ timu ya Manchester United ĩkĩrĩkia kimera gĩkĩ ĩtarĩ na gĩkombe o gĩothe. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Tufa wa madako na Inooro FM. Ladies and gentlemen, what's your cyber? Shake. Sikisa. Mureshi, alionongo endomenye. Niena soni, tonenye nitiotene. Nesari, inatoma omene. Nandendera iguadoni ukwende na mwene Ogesi Betugo ya kunendera Onyedi Kelagia munogo kwenda No hitikoro Ya kwaika nalo Sonya mabetete onayo Waoni teviete otoni Wali wako ji Waduka nirie Irio Nina soni Kwanzane yosuku Wendo ito alenywe Tapoga siyambukusu Akeheni oneponi Nakewe no ogefudu Au neho mogesi Angoli ende bodo Ogesi Betugo ya kungetega Konyedi Eagia munogo Koto No hitikoro La kwaika nago Sonya mabetete anayo Waoni te viete toki
oka esto limuno mogeshi oroni doe ingia gushogo dente neri kondi mobi ingiombire ngoro emwe ondule umogeshi nindale moto diemwe aliole ni kwetete iseme nisiseme nandingiugata jose wendole wotukomwe mogeshi metugo ya kunemega monyedi eagia monogo kwenda noitikoro waitanago sonyo na betete nayo wahonida vietiodoti asore oigo asiaria kumogesi tongekana neukanagio ikiole umogesi kotogaga haranio twanire atatati itonesio ikwaragio ikiongwetaga bebi mapunguze jabanio mogesi metuhoya kumepera onyedi eagia monogo kwenda noitingoro yakwaitanamo sonyo na betete nayo wahonite vietiodoti oi odoni ukodatere nesori mono mogesi nesori devasoni nesori mono mogesi nesori wahonita vietiodoti nesori mono mogesi nesori wahonita vietiodoti nesori. Good afternoon na tuserikira keko mirida no gatukoto kini kirito berra muthenya wa umothe, and of course nita berra yako yuria gatho cia mwanya muno kuri we wothe raja we thini wa mutabo. Asante tena sana, tunashukuru tena sana Giana Rabrida ajira goithie muno njuguna wa thuri ajira goithie muno makiria amundu wetako Sun City wa Matara joge ithika wa Maera. Asante tena sana Michael Njogu ana mundu wetako jege wake wa PCA wananiambia nikusalimie tena sana. Asante, wega nazipokea kwa hamu na gamu na kwa moyo mkujufu na kwa nadra kwa nadra ya nini? Nadra niki mbele ya dae nadra nadra kwa nadra kwa niaba hapana kwa niaba asa ufai kusema kwa nadra nadra nikiva kwa niaba ya walio wote watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, watazamaji walio live pale upande wa TikTok, upande wa kwa niaba ya na washukuru kwa niaba yao. Nadra hapana nadra hata nikuga ni kwaga nadra kwaga ndio adoma gile chapter dole nigutiogira kurura nadra keho githeria kiguya githweri nadra kisichopatikana. It's true kwa nadra nimesoma mimi ni mhenguzi, nimehengua Kiswahili sanifu. Unaona kama vile huku kuna mafuriko mafuriko haya tunafaa tujizetiti kutengeneza mabweni, majokofu. Mabweni niki watu dirabe ndio maana mabweni zetu, ili watoto wetu wasije wakanyeshewa, mabweni zitengenezwe vilivyo. Ukiangalia katika itikadi zetu kama wakulima, unajua kwamba ukulima ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Manake hivi kunyesha hivi na kuna gurumo na radi, utapata unakuna mshtuko ule wa gurumo za radi, unapata usingizi wa mangamu. Tuko pamoja. Unapata? Nakupata. Je, una swali lolote? Sina. Kwa mwalimu wetu wa Kiswahili. Sina. Tamthilia zetu zinakuja kuzileta riwaya
Tuko pamoja Bimasharia. Naam kakangu. La, mimi ni mwalimu. Mimi ni mjuzi. Kuna tofauti sana kubwa ya mjuzi na mchuzi. I really, really like your body. I love you and I love nobody. Without you I can't stop complaining. Without you my life I don't like it. Just make an appointment. Breakfast in bed to apartment. I need no disappointment. I need some sweet arrangements. Yeah, bread and me butter. Bread and me butter. Oh, you got to go butter. Got to go butter. Bread and me butter. Bread and me butter. Oh, you got to go butter. Got to go butter. Me want you and me want nobody. Me want to take you to a party. Me and you, let's go when you're ready. Don't mind me, girl, me want your body. I know sometimes we fuss and fight. Some other times I make you cry. Baby, my baby, don't you cry. I know one day you'll be alright. Sometimes we fuss and fight. I know I make you cry. Sometimes I feel to try. I do want to make you are the bread and me butter. Bread and me butter. Got to go butter. Got to go butter. Bread and me butter. Bread and me butter. Got to go butter. Got to go butter. Sweetie, make you ring a butter kurati. Holding em kuba, etomyentiro kurati. Anurutina tane kuraba, ngotuda okupine dinisa. Omufana nyine mbukuba, negativu nenzoza. Holding omutango gokuwoza, mukirondo lwanji wanzoza. Yeah, yeah. kandi kugenjira zentinda n'amafuta ngalina agamala okubejinja makantinda kwelinda nzija kandi bugenzija n'amafuta ngalina n'omukwano nkulina na tondu mwarimu ni akirigireria guthomithia ake wa macaria ndegangare ciana iria citanyitaga kindu kirathi ndi umwe tago furahi abana anacheza na furahi funyono katinine monyala ufesani funyono mazeko nyonta yala ubewete ono munyo mwenyeni ali mwensansanyo sa dimu kwa munyo mudabe akwatako irewera jakala mwana mwadare okutuse nyanja wezikala jakala nange makube mumawulira kumenya rekodi yasani unyange yasani kalite wange webula mwange yasani unyange yasani kalite wange webula mwange tigaritire ngeka mugwanja ihande wega thaa 10 nigetha tukorwo tukiumagara mathomo macio mothe mwathoma mwareherwo ni mundu witagwo Jomo wa Nyathirio ti murugamo wa Inoro FM ni murugamo wa Mukiambu peke yake hakuna mtu mwingine angikorwo andu aiti tondu kwina arimu agithwari tumenye ucio ni murugamo wao wa ithe wa Njeri mohoro-ini maitu ithaa rikihanda
buge ngeno guthikwa mucie kwa Magondo Emurwa mbura ya Moyoro kugomera matora mage kabra na Kamago mwena wa Kikuyu kaunti ya Kiambu na thirikari kuga ena thumu wa kuhanda wa thogora wa thĩ wa kũigana ona cianda wega tha ikomisia hwaini the king Javan Wolan Shata Kamau ni aguka na mohora macina Mashuna magi maige ni mutu gutambura bifari hada. Basi leo ni Friday, weekend starter ka weekend kameanza vilivyo tukajibambe. Nikanaona gavi yako jibamba. Kuna rushio. Akianaga mwili wako dhana ni ekaru. Ole adia kenne. Tsoka rege. Modo okevia okena menya mwili wako ni hekaru. Yake. Ya Jehova. Duavi kwa naga hekaru yo. Ninavutana ni muthenya wa rucio. Akianage kate na thura thini wakwa. Amena ume. Ya. Marakale ume. Auge no hekaru. Ni ya gweka weekend. Yes. Agiuma. Chalo imenyerere. Ginya ikare au nigetha ngitire. Acha bebe ngitire. Ni mimi na yeye. Wewe ngitire bere daya. Wae. Ti hekaru. Tutagaja semani na muthenya rucio thini wa tafarira. Ayara shoria ni hakwa. Ndira umenye. Asa. You know, why are you laughing? Tsoka ya yuko dena igira no yakwenda. Hekaru. Sokera waga haya. Hiyo koreketia. Mwili wako ni hekaru umemenyerere. Kumagara bla bla bla. Ni nhojukite. Mwili wako ni hekaru umemenyerere tondu kumagara semani na muthenya rucio. Thini wa tafarira ya arashoria. Tagojo mwanya thirani. Kira gospel kiumagara. Ngukwira mwana witu ndukarore atianga mwire ni hekaru ya Jehova. Jehova ni egukurora. Are we together? Tini hekalu hata kuangalia yeye mwenyewe. Enda ujibamba. Tobe manairie Nyorikore anderigua Tobe manairie Wanda thaya mukurukudu Durakomekeke Wanda thaya mukurukudu Durakomekeke Tobi gwito mwea Takobikie ureage musere Mambasi mati ona musere Wambisori todhike mbembe Takobikie deransuswane wendo Mire migweto Wana warega todhi Lengwa ya mobendo Wanda ya mukurukudu Duranto mendeke Wanda ya mukurukudu Duranto mendeke Todhi gwito mwea Takobikie ureage musere Ambasi mati ona musere Wambisori todhike mbembe Takobikie Serirwe Nderi kwa njogoi Nangi kwa ndidi Wanda thaya mukurukudu Durato mendeke Wanda thaya mukurukudu Durato mendeke Todi gwito mwea Takobikie ureage musere Wambasi mati ona musere Wambisori todhike mbembe Takobikie Tovinga gutembese Utosi musakude Tovitoka na mbere Rohe rwa nyamindi Wanda thaya mukurukudu Durato mendeke Wanda
Thibingito mwea Gatubikie Uleage musere Mwambasi mati Ona musere Wambisoni Todhike mbembe Gatubikie Washakude Wakanombi Utekare kenegite Wanda Daya Mokurukudu Rugante mendeke Wanda Daya Mokurukudu Rugante mendeke Thibingito mwea Gatubikie Uleage musere Wambasi mati Ona musere Wambisoni Todhike mbembe Gatubikie Yesaya watu wandia na veshogo ayufili naime ambili mira one mtoto mwasya mkulani Shesheni hakuhe nawe tugite na ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi ũcio watu binotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩko ona biashara rono ya bojoria barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM haya weka kaende Inooro hwainĩ Mũmbunge no gũthikwo mũciĩ kwao Mũgondo Emurua Dikir mbura ya mũiro kũgũmĩra matũra ma Gĩkambura na Kamango mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu na thirikari kuga ina thumu wa kũhanda wa thogora wa thĩ wa kũigana arĩmi othe ya kwamba hiyo estate kubwa iko Nairobi iitwe Johana Ng'eno Boma Yangu Estate. Ndiratara uhanda ya thigũrũrũ mũmuku na ndĩrarĩ na tũcui 150 nĩtũragĩtwarirwo tuothe na indo cia nyũmba itanda na iti. Mimi nataka kuambia my younger brother, please don't be used by William Ruto to divide our community. Our strength is our unity as a people. Ukiri mwega muthikĩrĩria wa Inooro FM nĩcihandĩte thaa 10 cia hwainĩ na mani mohoro marĩa tũkuharĩrĩirie na njĩra ndaya niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Emurua Dikir Johana Ng'eno nĩarĩkia gũkorwo agĩthikwo kwa mũciĩ mwena wa Mũgondo Emurua Dikir kaunti-inĩ ya Narok. Thigũkũ narĩ gũkinyĩtio nĩ President William Ruto na mũnini wake Professor Kithure Kindiki hamwe na atongoria angĩ kũrĩa macakaĩte Ng'eno ta mũtongoria ũrarĩ na Oma mwaria maningĩ mũhorani wa ihoto cia andũ ake arĩa arakorwo akĩrũgamĩrĩra kumana wĩrutĩri wake kũrĩa ararĩ mũikarĩri wa kamĩtĩ ya waki wa nyũmba thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. President Ruto nĩathanĩte tabarĩra ya nyũmba cia thogora wa thĩ mwena wa Shauri Moyo gũkũ Nairobi ĩtanio na Ng'eno.
kwa sababu Johana Ngeno alikuwa chairman ambaye alihakikisha ya kwamba tumefaulu katika mpango ya housing. Mambo tumejaribu kwa miaka 30 hatujafaulu, leo tumefaulu. Hawa kamati wamependekeza ya kwamba one of the biggest estates in Nairobi yenye iko na nyumba 4,500 inaitwa Shauri Moyo. Wamependekeza kwangu ya kwamba hiyo estate kubwa iko Nairobi iitwe Johana Ngeno Boma Yangu Estate. And therefore, I am directing the Ministry of Housing to rename Shauri Moyo Housing Estate to Johana Ngeno Housing Estate in the city of Nairobi. Thĩinĩ wa igongona rĩa mathiko ma Ng'eno hamwe na andũ angĩ ana arĩa maakuire hamwe nao kũhĩtũkĩra mũtino wa ndege kiumia kĩhĩtũku, nĩacakaĩtwo ta mũtongoria ũrakoretwo akĩrũgamĩrĩra andũ na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, gũkũ bamĩrĩ hamwe na arata ake makĩmũcakaya ta ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratũtarĩria. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Emurua Dikir kaunti-inĩ ya Narok, magana ma Akenya meyumĩrĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko ma andũ atano gatagatĩ-inĩ ka andũ atandatũ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege kiumia gĩthiru, arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Emurua Dikir mũtigairĩ Johana Ng'eno, mũrangĩri wake, mũhũri wa mbica, ũndũ ũmwe na maabitha angĩ erĩ kuma wabici-inĩ yake. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Profesa Kithure Kindiki magĩtongoria ũjumbe wa thirikari nene hamwe na thirikari cia matũra hĩndĩ ya igongona rĩrĩ. Rais amejiunga na sisi kuwapa tu pole na kuwafariji familia. Kumbuka nimekuambia kwamba amejiunga pia naye naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki. Kanitha wa Baptist ũgĩtongoria igongona rĩa mathiko maya marĩ na ciugo cia kũũmĩrĩria bamĩrĩ, andũ a hakuhĩ oro ũndũ ũmwe na arata. Ukawabariki, ukawafariji, ukaonekania katika kila hatua katika maisha yao. Thutha wa kĩhunjio kuma kũrĩ kanitha, bamĩrĩ ĩmwe thutha wa ĩrĩa ĩngĩ maitĩka gũcakaya endwa ao. Mũtumia wa mũtigairĩ mũmbunge Ng'eno Nwenaiano Ng'eno agĩtarĩria igũtha rĩrĩa mwendwa wake atigĩte mũtũrĩre-inĩ wake. Upendo wako utaendelea kuishi ndani yetu milele. Ukinyata unyulamia ulisaywa kusae mutamoso kinila tubu woto sirga. Thutha wa bamĩrĩ ya mũmbunge Ng'eno, bamĩrĩ cia aciangiana onao ciaitĩka gũcakaya endwa ao. Carlos made a difference in our lives. As a family, we will never forget, we will forever cherish the memories we shared with him. Love never dies. Rest well, my love, until we meet again. Abunge matinatigwo na thutha onao gũcakaya gĩkuũ kĩa mũtigairĩ mũmbunge Johana Ng'eno na ũrĩa maratungataga nake mbunge-inĩ ĩno ya 13. Na thutha wa igongona rĩrĩ rĩa hamwe rĩa mathiko, atano acio megũcoka mathiko o mũndũ mũciĩ gwake, nake ũrĩa warĩ mũtwarithia wa ndege ĩyo nĩwe George Were agĩtanywo gũgathikwo kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Maroma makwega kuraga. Ngwatanĩro ya atongoria mũng'ethanĩro nĩ mambĩrĩirie mĩcemanio ya kĩũteti thĩinĩ wa kaunti cia Tharaka Nithi na Meru. Mekani marĩ mwena wa Chuka Tharaka Nithi, atongoria acio nĩ mokĩrĩire mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũhũthĩrwo nĩ thirikari kũgayania kĩrĩma. Macokete makoria thirikari gũcokia na mũciĩ ya Kenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ marĩa magũmĩirwo nĩ mbara gatagatĩ ka Amerika, Israel na Iran, ta ũrĩa mwandĩki witũ nake Wainaina wa Kamũkwa aratũtarĩria. Tushikane na Kassim, tusishikane. Wangapi wanasema tushikane na Kalonzo Musyoka? Makiaria marĩ mwena wa Chuka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, atongoria aya matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ marutĩte mahĩtia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki makĩmũcukĩra kũhũthĩka kĩũteti kũgayũkania mũingĩ wa gatagatĩ wa bũrũri. Mimi nataka kuambia my younger brother, please don't be used by William Ruto to divide
divide our community. Our strength is our unity as a people. Our people are one, na hatuwezi kubali kugawanyika. Mwenendo wake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka orotete utongoria wa William Ruto akiuga na mbere na kuharagania ruhonge rwa githomo bũrũri-inĩ. Vile hata primary education ameharibu Ruto. Nimepata ripoti asubuhi kwamba watoto wengine wameanza kuanguka chini kwa sababu hakuna chakula kwa shule. Wazazi hawana namna. Kwa hivyo tutarejesha secondary and free but primary school. Watoto lazima wapatiwe chakula ndio angalau wapate nguvu ya kuendelea na masomo. Ona ke mutongoria wa kiama kia DP Justin Muturi batigĩtwo na thutha akĩenda thirikari kũhiũhia mĩhang'o ya kũgĩra Kenya arĩa mahutĩtio nĩ ngahĩha iria irathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma Amerika, Israeli na Iran. Tunakuangalisha wewe William Ruto, tusione Mkenya yeyote amekufia kule Middle East kwa sababu atinataka Kenya Airways wale wako kule na wako stranded ati walipe nauli. A responsible government should just take ndege 10 ama 5 upeleke ile na Wakenya nyumbani wale ambao wako stranded. Adini hamushi watu vinotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye Jetago Wainaina wa Kamukora. Barojithe bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo gũtigĩrĩra matanya mao ma kũgarũra ũtongoria magakinyanĩra mwaka ũkĩte hĩndĩ ya ithurano nene. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria a kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Nakuru arĩa maugĩte thengia wa kwĩyandĩkithia nĩ harĩ bata Kenya othe gũkinya finish ya kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũrora kana marĩtwa mao marĩ register-inĩ na ceceni iria magaikĩria kura thĩinĩ wa ithurano kĩa mwaka ũkĩte. Marigito Robert Wamaina nake no ratũtambũrũkĩria riboti ĩno. Wabici-inĩ cia kĩama kĩa DCP mũciĩ-inĩ wa Nakuru nĩkuo arĩa maranyotera iturwa cia rũgamĩrĩria wadi maracemanĩtie mũthenya wa ira rĩtana rĩkuha mbeũ njĩthĩ arunao kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Ibrahim Karanja arĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ aya ũrĩa wĩyumĩrĩtie kũnyotera gĩturwa kĩa ũgavana gũkũ Nakuru. Muoe ibandĩ na meyandĩkithie ta aikia a kura nĩgetha tũkaingata thirikari ĩno tondũ nĩmũririkanie rĩrĩa twathire mururungano ati nigetha tuingate thirikari eno tondu ni aturagaga twari na kio muno no nginya kio kiu kioneke rita riri tugithie kwiyandikithia ta aikia a kura uguo angikorwo ndiyandikithĩtie ta muikia wa kura umenye you are failing us. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia namba nini makĩria ya mbeũ njĩthĩ arĩa mareyumĩria kwĩyandĩkithia. Ndeto ĩrĩa yonanĩtie inegene rĩa mbeũ njĩthĩ mĩtambo-inĩ na mĩrũgamo rĩkĩaga kũrĩana na ciĩko ciao cia o mũthenya ũndũ ũmwe na wendi wao tetini na ũtongoria-inĩ. Marĩtwa njĩtagwo James Mbogwa yarũgama MCA biashara ward. Ithuĩ ta youth nĩtwaumĩrire hĩndĩ ya maandamano hĩndĩ ĩrĩa tuonete thirikari ĩno ndĩratũtwara wega. Nĩtweranire tume barabara tũthiĩ tũcemanie irebe-inĩ na nĩkĩo ndĩroria youth yothe arĩa marĩ mũthiĩ muoe kura cianyu na mũthiĩ muoe ibandĩ. Marĩtwa njĩtagwo Ngaruya wa Kĩorogo MCA Kĩamaina ward. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo ritũ rĩa kũrehe change ĩrĩa tũkwenda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tũhote gwĩthondekera economy na tũhote kuona mawĩra marĩa tũkoretwo tũkĩriragĩria. Nĩnjũĩ nĩtumĩrĩte streets-inĩ na tũkahũrwo no njĩra hũthũ ya gũcenjia bũrũri ũyũ witũ nĩ gũtũmĩra kura ĩrĩa tũkuoya. Thengia na mbeũ njĩthĩ mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũthingatĩtwo gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria wabici-inĩ na iceceni-inĩ cia wĩyandĩkithia wa kura nĩguo gũthũrima kana hihi marĩtwa mao marĩ mabuku-inĩ ma kamĩtĩ ya IEBC. Na nĩngwenda kũmwĩra ona angĩkorwo nĩ woete gĩbandĩ na wĩna kĩo ũthiĩ wĩke kĩndũ gĩtagwo verification. Njĩtagwo Paul Mwangi Thuo former MCA Kabatini. Thirikari nayo ibandĩ citũ nĩracihingĩrĩria kũrĩa na nĩkwenda kũmera angĩkorwo nĩmahera ibandĩ kũrĩa North Eastern makahe nginya andũ matarĩ a Kenya andũ aitũ arĩa maciarĩirwo Kenya makarega kũmahe ibandĩ. Wenda kũmahoya thirikari ũyũ na ndĩmĩhe mĩkana nĩ ibandĩ nĩ ciheanwo na irutwo na ihenya nĩgetha andũ aitũ moe ibandĩ. Njĩtagwo Benson kana Samaritan. Andũ nĩmakoretwo magĩtio ibandĩ mĩcemanio-inĩ ya ateti makoithio irore na nĩtũra suspect ibandĩ icio andũ marakorwo magĩtransfer kura kũrĩa mahũragĩra nĩgetha mũthenya wa gũikia kura ũgĩthiĩ harĩa ũhũragĩra kura ũgakoraga kura yaku ĩturũkana. Ũndũ ũcio nĩ ũgatũma kura nyingĩ mũno andũ makorwo mategũikia. Nĩ strategy ya thirikari gũkorwo ĩgĩgiria andũ gũikia kura. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Nakuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura na ĩrĩa ĩranjĩrĩirie gũthandana hwaĩ wa ira mũthenya wa Aramithi nĩ ĩcũngĩrĩirie hathara nene matũũra-inĩ matiganĩte mwena wa Kikuyu thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Itũũra-inĩ rĩa Gĩkambura nyũmba ĩmwe ciarahĩte maĩ ma kĩguũ kũrĩa macũngĩrĩirie ikuũ cia mahiũ. Ũkũ nakuo mwena wa Kamangũ kwara ĩmwe ĩmomokete na mũrurumo wayo ũgatũrania nyũmba. Marikito Charles kuga wa Kariuki nĩ atuharĩrĩirie riboti ĩno. Matũũra-inĩ mariri ma Gĩkambura Kikuyu itũũra-inĩ rĩnini rĩa Karigĩ nĩkuo kĩguũ kĩarahĩte thĩinĩ wa imwe cia nyũmba, maĩ magĩtherera na kũingĩra nyũmba-inĩ na gũthũkia indo, gũkũ ngiri imwe ikĩmomoka na mũthingi wa nyũmba imwe ũkĩnyegenya. Arĩa marĩithagĩria ngũkũ na mahiũ thĩinĩ wa buroti ciao magĩtara hathara thutha wa ngũkũ ciao kwarahĩrĩrwo na gũkua. Ndĩratara hathara ya Thigũrũrũ Momoku, nĩ ndĩrarĩ na tũcui 150 nĩ tũragĩtwarirwo tuothe na indo cia nyũmba, itanda na iti ciothe ikĩrĩ damaged, but we thank God that he saved our lives. O gũkũ Kikuyu kware ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kamangũ nĩ momokete kũrĩa enji ya mahiga manjĩrĩirie kũrũhia nĩ gũteithio wĩra. No twĩre tũthiĩ na mbere kũra mahiga nĩ tũkwĩrora kware ĩno tondũ mbura no ĩrathiĩ na mbere na kura na mahiga marĩa mothe mangĩthiĩ tũngĩona no magwe, nĩ tũkwa precautions kwĩgitĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũra mahiga nĩgetha tuone mũtu o mũthenya. No wathani wa matũũra makĩruta watho kware ĩno kwamba kũhingwo na mĩhang'o ya wenji wa mahiga kũrũgamio, kuona kũrĩ na ũgwati ũkũrĩire arĩa maikaraga hakuhĩ na kware ĩno maitho. Mimi naitwa John Kiuna, Assistant Chief a good supplication. Wale waberwa kwa ihinda nĩgetha thirikari imenye ikinya rĩrĩa gũkinyũkia gũtikagĩe na ũgwati ũngĩoneka makĩria ma hau, no gũtirĩ mũndũ ũgurarire no mahiga mau mamomokire. Nĩ harĩ nyũmba igĩrĩ cigĩire na crack iria ciĩ neighboring kware ĩyo, na nĩkĩo nyambire kũheana temporary orders wĩra ũcio wambe ũrũgame nginya thirikari ĩkinyũkie ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. So kitu mimi nasema ni the local administration nema wakuja waangalia assess kware, ndio wakuja waone kama it is still fit to continue. We know kuna watu wanatafuta unga hapo na we feel them and we still feel the community. Mwaraho wa kĩguũ gĩkĩ no ũcũngĩrĩire barabara imwe cia kũingĩra matũũra mamwe kũhingĩka, ene mĩciĩ magĩka ũrĩa mangĩhota gũkwamũra ngari ciao na gũthingũra na kwenja mĩtaro ya kuonereria maĩ na kũmeheria hakuhĩ na kwao. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Gĩkambura Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Rĩtana rĩkĩtio rĩa kũrũmbũiya arĩa mena mawathe bũrũri-inĩ. Mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina nĩwe ũrutĩte rĩtana rĩrĩ thutha wa kũnyitanĩra na atongoria angĩ gũcerera Peter Kimani wa mĩaka 36 kuma itũũra rĩa Maisha Methi mwena wa Maragwa ũrĩa waciarirwo na wathe. Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Maisha Methi icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Maragwa nĩkuo mũmbunge wa Murang'a Betty Maina na atongoria angĩ macerete mũciĩ gwa Peter Kimani ũrĩa waciarirwo na wathe gũkũngũĩra mũthĩ wa gũciarwo gwake mĩaka 36 mĩthiru, na haha magĩikia rĩtana rĩa andũ othe kũnyitanagĩra na andũ arĩa mena mawathe matũũra-inĩ. Nĩanjĩraga mamu wao na brother ciake nĩ makwĩrwo no nĩatigĩtwo na system. Kimani nĩ mũndũ waciarirwo meciria make matakinyanĩire wega, no nĩ mũrata wakwa tũkoretwo twĩna rũgendo rũnene twanjanĩrĩirio hĩndĩ ya siasa ngĩcaria gĩtĩ. Nĩ ndĩmũgũrĩire nduthi ngamwakĩra kanyũmba nĩngeragia kũmwĩra ũhoro wa ũtheru na kũmũiyũkia. Betty ũrĩa ũnyitanĩire na mũmbunge mwerũ wa mbere ya rũgongo Leonard wa Muthende, seneta wa Baringo Kiprono Cheburet gatagatĩ ka atongoria angĩ makiuga nĩ mekwarĩra mĩtaratara ya watho bunge-inĩ ĩrĩa ĩngĩteithia kũnyitagĩrĩra andũ arĩa me mawathe na kuweza kukaza hiyo bila ambayo inaweza kushughulikia na kutazama mambo ya hao watu wasiokuwa na uwezo, kwa sababu unajua mambo wako disadvantaged, kwa sababu mambo mingi sisi tunafaidika kama watu tulio sawa, nao wenye wako na upungufu kidogo pengine kuna mambo inawapita. Tungata ũrĩa mũnene wĩta mũteti ũngĩka to wa gũthiĩ magongona marĩa manene ũreciria kũingũra kĩrathi ona gũkana kũnyitĩra mũndũ ũmwe society-inĩ ĩgũkorwo lesson nĩ ona nĩ ũkuonia andũ ũhoro wa wendo. Rĩtana rĩgĩikio rĩa gũkuruhanagia arĩa me mawathe mũbango-inĩ wa kĩgĩna gĩa thirikari kĩa Inua Jamii. I laud the government for taking initiative
today as we speak, differently abled people have a priority in every aspect of government, be it procurement, be it employment, even government buildings today are made with that in mind. Adini ha sesheni ya kuina Inoro FM kuma maisha madhe Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a jitagwo Joseph Wachira. Na thirikari kutukira ruhonge rwa irio nyumu rwa NCPB ni rugite mitaratara ya gutigirira arimi ni makinyiro ni thumu wa kuhanda wa thogora wa thi matũra-inĩ mothe ma Rift Valley ni magathikitwo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa NCPB gĩtaro-inĩ kĩu nĩ Gilbert Rotich nĩrĩtie arimi matigakorwo na wagagu akĩmoria gũcerera makũmbĩ ma irio nyumu marĩa me hakuhĩ na kũrĩa maikaraga. Atare mwandĩki witũ Salome Murugi aratarĩria gavana wa Uasin Gishu niwe Jonathan B nĩrĩrĩa gũteta kumana guoya wa wagi wa thumu wa kuhanda wa kũigana. Meneja wa makũmbĩ ma thirikari ma irio nyumu rũgongo rwa Rift Valley Gilbert Rotich nĩorĩtie arĩmi kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ matikagĩe na wagagu na handũ hake macerere makũmbĩ ma thirikari ma irio nyumu NCPB gĩcigo-inĩ ciao kũrĩa arauga nĩmakũhota kuona thumu wa kuhanda ũrĩa marenda. Nataka nihakikishe wakulima ya kwamba serikali imeweka mkakati ya kuavail mbolea ruzuku ya kutosha. Kusikue na ile wasiwasi kwamba mbolea inaisha, mbolea kupitia His Excellency the President ya kusubsidize production. Hii ni ndio nguzo moja ya serikali ya His Excellency the President ya make sure kwa the cost of production ya kuproduce chakula kwa nchi ni ile affordable. So mkulima asikuwe na wasiwasi, kama tuko na vocha yako ya mbolea ruzuku wewe tu tembelea NCPB depots countrywide. Hau kaferega hapa na wa county no Jonathan B nĩaraugĩte atĩ arĩmi mahota gũcererwo kũhanda kĩmera gĩkĩ county-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa wagi wa thumu wa kũhanda, akiuga atĩ nĩ ũrathirĩte makũmbĩ-inĩ ma thirikari marĩa marĩ matũra-inĩ na atĩ mbura nĩ ĩrathiĩ na mbere kuura mahinda-inĩ maya ũrĩa arĩmi magĩrĩirwo gũkorwo mĩgũnda-inĩ makĩhanda. Kuna chanjo mmoja ile stores are made stores ile za nyumbani za cooperatives saizi hakuna mbolea watu wamechukua na hii mvua imekuja kabla sisi kujipanga. Mvua inakuja mwezi wa 3 na kuendelea wakati ya kupanda, lakini kulingana na meteorological department wanatuambia hii mvua imekuja na imeamua kukaa hapa. Sasa tupate kabla wengine hawajavuna, wengine zilikuwa mbolea na mvua imeamua kwamba itoki mpaka mwezi wa 5 huko. Kwa hiyo tunataka harakisha kwanza hiyo mbolea kufika mashinani huko, kwa sababu wakulima wengi wanakuwa nyumbani, watu moja za asubuhi wanakuwa kule nyumbani, wale wengine na bodaboda. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Na riboti ya mwandĩki witũ Salome Murugi kuma Eldoret kaunti ya Uasin Gishu nĩ ĩratutirĩhĩra mohoro na njĩra ndaya ma thaa 10 matamani kĩhanda thaa 11 niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Soa Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Soa.